Ekuĩri mĩkorwo ti eh. Mũthikĩrĩria, nyambe ngeithie mũthikĩrĩria. Njĩtagwo Tyson Braves Media. Tyson Braves Media. Okay, eh. Kũraga mbica, gũshoot video, ma occasion-inĩ, corporate events, event yo yothe, birthday, ona ũngĩkorwo nayo nawe no tũhũre mbica na video mega mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Angĩrora rĩu ũkoragwo kũ? Obici yaku rĩu ĩkũ? Wabici yakwa rĩ, wabici nyingĩ nĩ hũra mbica irabu-inĩ. Ona thaa ici ndaumaga ngũikũrũka harĩa Ũnjai Keno, nyume hau nĩ ngũingĩra mwena ũgwĩtwo Ũnjai bypass, hau nĩho wĩra wakwa ũgũthirĩra. Wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Ah, good. No mũthenya. Mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa, brother? Tondũ ũrĩ o mũndũ mũnini. Mambe marekie ndawa. Tondũ rĩu ũngĩona ta social media ga video. Akuĩre microphone yaku, eh? Ga video garatrendaga ka arũgamĩte. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra aingĩre wĩra ndangĩtĩkĩra wĩra. No na kĩndũ kĩnini gũteng'eria ndawa-inĩ. Koguo mambe matekie ndawa, tũcoke twethe mawĩra. Me wĩra mekuo, matikauge mawĩra matirĩ kuo. Mawĩra mekuo, onawe no ũkirie wĩra waku. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Asante sana. Wega mũno. Thank you mũno. Haya, hena njamba ĩngĩ haha ũguo.